listen to their story, then definitely as a committee we are going to make decision on the same. Uma mucemanio rio kweregereirwo kwenjerana kuumburia kihonia kia njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka aruti wĩra a supermarket ya Nakumatt na utongoria wayo thutha wayo gukorwo igithie na mbere na guthinikana. Mucemanio uria wagire maciaro amu arũgamĩrĩri anene a Nakumatt matineyumĩria. 27th February we got a message from the administrator Kai. Now that message was asking us to report to our respective branches to sign the status of our contract. So because some of us were far from Nairobi, me I traveled, I reached Nairobi on 26th. So on 27th I reported at head office, hoping that I was going to sign the contract. When I reached there, I got a letter. That letter was the termination letter. In fact, by that time, there were so many staffs there. So this man just terminated us and we were not given anything. Kwa ihinda rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno rĩu ĩrĩgĩrĩirwo kũheana mũthenya ũrĩa gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mwena wa ũtongoria wa supermarket ĩno na muoroto wa gwetha kĩhonia gatagatĩ kayo na aruti wĩra ayo. Tũgĩthiĩ kaunti ya Naikuru mwena wa Gilgil, arĩmi mwena ũyũ nĩ moete ikinya rĩa kwĩigĩra mbeũ cia kĩmerera cia kũhanda arĩ ithenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mbeũ ĩyo ndĩnahuka, makiuga kuongerereka gwa thogora wa mbegũ na fertilizer nĩcio icũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora wa mbegũ icio duka-inĩ. Na rĩu nĩ twotete kũrĩma na ũkona nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo food security. Tũgũkorwo tũkiuna watho twĩigĩra iria ciarĩ citũ cia kĩndũire na nĩcio twagĩrĩirwo kwĩigĩra nĩ ũndũ nĩcio cirora na nĩcio ciĩna nutrition. Kameme TV wonjoria zitagwo Jenga wa Wambui.